mutambo ucio wa direct settlement waheanirwo ni uhotete gukorwo urutite wira thoko-ini icio cithiite mainire thoko igiri tondu iria ngirigite tutigore report yao tutirarikiririe tondu thiko ciao cia kuriha kahua itirathirite na tukauga thoko icio igiri kahua karia kahotire gukorwo kendetio na gakarihwo kugerera mutambo ucio ni $663 $222 aguri aria makoretwo mahetwo marua ni thirikari ma kugura kahua through the AFA Coffee Directorate kuri na andu 121 aria mahetwo marua ma kugura kahua na no andu banini kana no kambuni nini ikoretwo ikigura kahua thiini wa thoko eno koguo tungiuga ni ta kambuni 25 ikoretwo ikiruta wira thiini wa thoko iyo currently against aria mahetwo marua 121 na no tukeyuria niki kingituma kana twina kwenda kumenya muno niki kiratuma aguri acio makorwo mateguka thiini wa thoko na maheirwo marua nigetha makoragwo makigura kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange.